Nyoko ni urathie ri ugathia muthire rote waku ugathia okioya hatuguru iguru uguo mwite otocio nigo itagwo njasi na kwiyunanga kwiyunanga hanini uria mundu wina njasi athiaga tacoka ringi mwena atuone mundu wina njasi uria athiaga wapi makofi kwake riu kata cio AMG Realtors wana kuria wana mwena uria muhurira irui kamutarana ko muhurira rui no tugakihoka we nduri njasi tugagicia gaturu ni amenya wapi makofi kwake riu tutingie gwikira ngufia ya AMG wina ngufia engi citingikirika na ni muthuri handsome wina mutumia ndina mutumia uguo ndukwenda ungi aca ndikwenda ungi we muiganiru no mwe aca wari ona hinya wapi makofi kwake tacoka haria ni ndirona ta ena ngotoko ri ena cioneke toka toka ringi tureke ena ngotoko ta murorei arathi atia ena ngotoko ucio ati ngotoko niki muthuri ngotoko tatwire niki Gotoko ni mundu ngiga no eke kaundu na ndangika kana akaiga ena arathukumite milioni ira no thaa ici ena king'ori nacio ngotoko cia kuga undu utangihanika wapi makofi muhore nikumwikira ngufia undu utangihota gwika atia gwika ati uratinda ukira andu ndina milioni imwe na ndiagite milioni 5 cie bengi na hindi yo wina ng'ori na hindi yo wina ki wina ng'ori wapi makofi kwake yes asante sana werute rũthiomi ukireherwo ni AMG Realtors tuika muigithia mugi. Right, riu mundu gwitwo Njogu ri he muthuri marathiite mukawa na mutumia wake arakiuga tondu ni kahwaini aretia nyama aretirie mutwe uratukanio na mutura na matharigo na marari na mutumia wake no mutumia arauga nie icio nyama ndingiria atumia mekite uguo ni maregaga nyama cianjitie na ma emu nyama cianjitie na emu nyama iria cianjitie na emu ni mucioi ta mutura matharigo mani mahungu atumia matiendaga kuria nyama ta ici riu mutumia urarega kuria ta icio ri na ithondekaga mwiri ri no tugire mutumia ucio ni mwitii ena mwitio right hatari undu tanganja mwiroreri wa ceceni ya Ithaga TV guku ni Murang'a reke tuigue andu akamahuha makihura ruhi exactly twiguku mwena wa Kamahuha county-ini ya Murang'a ngakuririkania wega ta wega ritwa riakwa ni Gaturu wa Njeri by the way ni ngumerite njitagwo Gaturu wa Njeri na Afrika yothe hatiri mundu wiritwa tari akwa anyway muthenya wa umuthi tugukorwo tugithoma Gikuyu tabarira-ini ya wirute ruthiomi ngakuririkania ni iria gukinyagira o muthenya wa keri wona cihanda thaa 2 cia hwaini television-ini ya Ithaga TV muthenya wa umuthi twenda guthoma mundu wina mwitio tumenye mwitio niki na mundu witiaga akoragwo hana atia itha gukorwo ni gutembea ni kwaria kana ni kurega kuria nyama maundu macio mothe ni tugukorwo tukimamenya indi iguru wa mothe ndiukite ndi wika mutonyi witu kama kawaida ni egutugeithia no mbere ya tugeithitie andu aguko Kamahuha tumire mwena wa Nyairobi ngamuririkania wega ta wega thabari itu ya kuma Nyairobi guka Kamahuha Murang'a uko ni metumi ndigi maguru ikinyanirio ni kambuni nguthi ya wendi wa migunda kambuni ya AMG Realtors aria kwa ihinda riri marauga ona economy igithiaga thi gacukari gakiguaga he bata wi mugikuyu utuike muigithia mugi ni amu ni tuiguanire andu a nyumba utari na handu ngita haku ciana ciaku no muhaka cigakuragia wariku riria riangi maigithagia migunda guku bururi-ini AMG Realtors magagikwira tuika muigithia mugi no wone handu ngita haku mari na project iria mari nacio niguo gutigirira ciana ciaku citikanerira thutha-ini kuria Naivasha Dry Port mena project iria marakorirwo makihingura ngakuririkania wega ta wega Naivasha Dry Port ni kuria kwina gicukiro kia ngari wega ta wega kuria Japan uguo ni kuga mirao ya kuma Japan mundu ndari fataraga ku export no gukinya ku AMG Realtors mari na project area marakwenderia 1.2 million wona woka na cash money na wenda kuriha na installment ni 1.4 gatagati ga project ingi ni Tulivu Gardens haria Kangundo phase 5 niguo gutigirira kuri we muikari no watuika muigithia mugi no tuguthie tuthomete maundu macio mothe ma AMG ende iguru wa mothe ke tugeithie mutonyi akoro agitwambiriria tabarira karibu sana asante sana muriega andu a Kamahuha
Andå atia canja må kutita andå marenda iheo. Imagine. Må rä aga andå akamahåha. Wacha nisikie makofi ya watu wakamahåha. Yes, na niä ha marĩtwa ma kĩbandĩ kana rĩtwa rĩa mbeca rĩrĩa ndũmagĩrwo thimũ-inĩ rĩkaimĩra rĩtagwo Wawerũ wa Kĩragũri. Wawerũ wau. Aya no ndĩ marĩtwa maingĩ nĩ harĩ manjũĩ ta Njogu. Nĩ igana manjũĩ ta Njogu? Nyamũ ĩyo. Nyamũ ĩyo. Na he angĩ nao manjĩtaga Thuku. Nĩ igana manjũĩ ta Thuku? Manjũĩ ta Thuku mũtunyani wa atumia no ti gũtunyanagia biũ nĩ gũtunyana kĩbindi-inĩ. Sawa. Makobi tena watu wakamahũha. Bata ũgatheria. Na twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ gĩbindi gĩkĩ gitũ gĩtagwo Wĩrute Rũthiomi. Tauga wĩrute rũthiomi. Ndå rä å cio ngä mwä ra wä rute rå thiomi. Na twä haha nä tondå nä tå renda tå menye maå ndå ma å gä kå na mä tugo mä ega. Mä tugo kä? Mä tugo mä ega. Å guo tå korwo tå kä aria å horo wa kä? Mä tugo mä ega. Mä tugo mä ega. Ĩni. Mä tugo kä? Mä ega. Aya rä u rä nä ngwenda twambe tå heane iheo. Iheo twä na nyingä. No rä u tå kwamba kå ria atä rä rä. Må ndå akoya guoko igå rå. Na ngwambä rä ra na andå me haha tondå aya makinyire kwanja gatene. Nyambe njũke na igä rä. Amba å ke na iheo igä rä. Nyambe njå rie atä rä rä. Å rä atwä ra etagwo atä a å yå må ndå å yå guoko igå rå. Å yå atwä ra etagwo atä a? Atwä ra etagwo atä a å yå? Må ndå å ramenya. Aya ndauga njĩtagwo atä a? Å yå igetagwo atä a? Å yå må ndå å ragua ta aramenya we guoko igå rå. Haya na twoiga wega nĩ kanyamũ ge gĩthaka kambĩrĩirie na ga kanyamũ ge gĩthaka må ndå ũraigua nĩ akũmenya. Nĩ oke haha. Må ndå reke tu ũyũ woya guoko igå rå. Reke oke haha. Garå rå ka ũũ. Haya. Atĩ ũyũ rĩ aigetagwo atĩa? Augetagwo Gaturu. Nĩ amenya. Wambi makobi kwake. Rĩu tũtingĩgwĩkĩra ngũbia ya AMG wĩna ngũbia ĩngĩ citingĩkĩrĩka. Na nĩ mũthuri handsome. Wĩna mũtumia? Ndĩna mũtumia. Ũguo ndũkwenda ũngĩ? Aca ndikwenda ũngĩ. We mũiganĩru no ũmwe? Aca warĩ ona hinya. Wambi makobi kwake. Rĩu kĩũria kĩu kĩngĩ rĩ tũkũria mũirĩtu kana mũtumia. Mũirĩtu kana kĩ? Mũtumia. Kana mũtumia. Aya njĩrwo atĩrĩrĩ station ĩrĩa tũmĩte tũke gũkũ rĩ na kambuni ĩrĩa tũmĩte tũke gũkũ rĩ ciĩtagwo atĩa? Aya guoko igũrũ. Reke tuone mũtumia ũyũ haha. Ũka we wĩ haha. Ũka. Woya guoko oka. Må ndå å ramenya tå kä te gå kå. Reke oke. Tå må hå rä a rå hä agä å ka. Tå må hå rä a rå hä. Rå gama haha. Tũiga tå kä te gå kå. Garå rå hani. Garå rå ka å guo oneke nĩ kamera. Station itũ ĩtagwo atĩa? Garå rå ka o hanini woneke. Ke tũ igue. Station itũ ĩtagwo atĩa? Wambi makobi kwake. Ke tũ mwĩ kä re. Haya rĩu nĩ ngwenda kũria ũngĩ wa mũico mwena ũyũ. Haya tũmũhe hold ũcio. Haya sawa ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ kambuni ĩyo ya mĩgũnda ĩtũmĩte tũke gũkũ rĩ tũiga ĩtagwo atĩa? Mũndũ ũramenya. Haya mũndũ ũramenya guoko igũrũ. Haya kuhĩrĩria. Rũgama haha gatagatĩ. Tũkĩte na kambuni ĩrĩkũ ya mĩgũnda? AMG. Etetwo? AMG. Wambi makobi kwake. Tũmũhe hold. AMG. Wonderful. Haya rĩu reke twambe tũthiĩ na mbere. Ndatua kũria kĩũria tũgeka atĩa? Tũgacokia nĩguo. Haya rĩu tũiga twĩ gũkũ na tũrenda kwamba kũmenya maũndũ maya na Gĩthũngũ na na Gĩkũyũ. Sawa. Haya nĩ ndĩrenda mũndũ anjĩre atĩrĩrĩ rĩtwa rĩu rĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Rĩtwa rĩu rĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Reke tũigue haha mwena ũyũ. Reke tũigue haha mwena ũyũ. Rũgama o hau. Rĩtwa rĩu na Gĩthũngũ. Tũthomere. Atĩ rĩtagwo atĩa? Pride. Haya twambe tũmũhũrĩre rũhĩ. Haya mũhe kĩheo. Rĩu ndĩrenda mũndũ anjĩre atĩrĩrĩ Pride na Gĩkũyũ rĩ nĩkĩ? Pride na Gĩkũyũ. Ũka baba. Ũka haha ũnjĩre. Ũgama haha. Pride nĩkĩ na Gĩkũyũ? Nĩ mwĩtĩo. Nĩ mwĩtĩo. Wambi makobi kwake. Atwĩra nĩ mwĩtĩo.
nĩ mwĩtĩo. Haya, rĩu ndĩrenda njĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ wĩna mwĩtĩo akoragwo ahana atĩa? Mũndũ wĩna mwĩtĩo rĩ akoragwo ahana atĩa? Mũndũ wĩna mwĩtĩo, mũndũ mwĩtĩo hauge koka haha ati baba itu mundu mwĩtĩo rĩ akoragwo ahana atĩa? Garũrũka ũguo atĩ no gwĩtua tũmaũndũ na tũmaũndũ ũguo na iũndũ. Ta tuonie mũndũ mwĩtĩi ũrĩa athiaga. Mũndũ mwĩtĩi nĩ athiaga atĩ wapi makofi kwake. Haya, ndĩrenda rĩrĩ, ndĩrenda rĩu kũrĩ atumia na airĩtu manjĩre atĩrĩrĩ, mũirĩtu mwĩtĩi rĩ nigetha tumenye nĩ mwĩtĩi, tondũ ũcio nĩ atwĩra atĩrĩrĩ he ũrĩa athiaga. Mũirĩtu mwĩtĩi ehumbaga atĩa? Guoko igũrũ. Mũtumia anjĩre kana mũirĩtu. Haya, ũka ũtwĩre, ũka ũtwĩre. Mũndũ mwĩtĩi, mũndũ mwĩtĩi ehumbaga atĩa na ehakaga kĩ? Ndenda ndarĩrie mũndũ mwĩtĩi ũrĩa akoragwo ahana na ehakanagia atĩa. Ũka ũtwĩre, tiga gwĩtigĩra, ũka ũtwĩre. Kana no ndĩmũkore hau arĩ, mũkore hau arĩ. Kethiĩ ndĩmũkore atwĩre. Basi nĩ reke atwĩre atĩ mũtumia kana mũirĩtu mwĩtĩi akoragwo ahana atĩ ehumbĩte kĩ na ehakĩte kĩ? Mutumia mwĩtĩi kana mũirĩtu mwĩtĩi kũringanaga na no akorwo nĩ ekĩra nguo ndaihu kana nguhĩ, no akinya mĩhakĩre, kwĩyo matehakaga na kwĩyo mehakaga. Rĩu arĩa mehakaga rĩngĩ nĩ pons, lipstick, eye pencil. Aya, auga atĩa? Auga kwĩ arĩa matehakaga na nĩ kwĩ arĩa mehakaga. Arĩa mehakaga nĩ tũ pons, tũ lipstick na makeup. Wapi makofi kwake. Reke tũmũhe kĩheo. Nĩ ambia heo kĩheo. Rĩu rĩ mũndũ wĩna mwĩtĩo rĩ wa mbere rĩ twerwo mũthiĩre. Mũthiĩre tondũ nĩ twerwo atĩrĩrĩ athiaga ũũ, nĩ tiguo? Twerwo athiaga atĩa? Akĩroraga. Twacoka twerwo atĩrĩrĩ mũndũ mwĩtĩi nĩ ehakaga kĩ? Makeup na matonjo. Ũguo nĩ kuga nĩ mwĩhakĩre, nĩ tiguo? Mwĩhakĩre. Haya, rĩu rĩ ũgĩkũyũ-inĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩĩa. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩĩa. Mũngĩona mũndũ nĩ mwĩtĩi rĩ nĩ mũkoragwo mũkĩenda mũndũ ũcio ũkorwo wĩ ndũgũ nake? Nĩ mũkoragwo mũkĩenda ũguo? Haya, rĩu rĩ twĩ haha Taithaga TV rĩ tũkwenda kuga mwĩtĩo. Mwĩkĩ? Mwĩtĩo. Tũtigane naguo. Twĩke atĩa? Tero ũcio ũngĩtigana na mwĩtĩo wa mwĩrĩ nĩ wa tũhũ na nĩ ũgũtũma ũthire. Haya, njuge atĩrĩrĩ kana wĩ mũthuri, tondũ nĩ kũrĩ athuri ona wetĩi. By the way, ũkona mũthuri ũcio rĩ okorwo nĩ ta rĩu kurĩte rĩ aya mwĩtĩo mũingĩ atwarĩte ngari yake rĩ arenda gũgũthiĩ agakũhurĩria kĩ? Maria. Agagũikĩria maria, ithĩ tiguo? He angĩ nao maugaga atĩrĩrĩ ngari ĩno yakwa kũringana na ũrĩa ĩ theru ya white ndiendaga gũkua thĩni mwathani agocwo. Ũcio nĩ mũndũ ũkoragwo kĩ? Ena mwĩtĩo mũno. Ena mwĩtĩo. He angĩ nao maigaga atĩrĩ matirĩ ngari no maigaga niĩ gũkũ gwakwo ngĩũka ndiendaga kũrangarangwo oro ũguo. Niĩ nyendaga mũndũ aitua kũingĩra ndũkaingĩre na iratũ ũikarage na kũu ũguo nja tondũ nyũmba nĩ ya kũrarwo ti ya gũtindwo. Mũndũ ta ũcio rĩ no twende kũnyitanĩra nake. Ũguo andũ aka mahũa nĩ tũramwĩra andũ matige kĩ? Mwĩtĩo. Tondũ mwĩtĩo wa mwĩrĩ nĩ wa tũhũ. He kiugo kĩu kĩngĩ ndĩrenda tũmenye gĩtagwo rĩrĩ mwĩyondotoro. Mwĩyondotoro. Aya, ndĩrenda mũndũ anjĩre atĩrĩrĩ mwĩyondotoro nĩ kĩ? Mwĩyondotoro mũndũ ũngĩ ũramenya guoko igũrũ. Reke tũigue haha. Koreo hau arĩ. Reke ndĩmũkoreo hau. Reke atwĩre atĩ mwĩyondotoro tauga nĩ kĩ? Mwĩyonanio. Mwĩyonanio. Aha, mwĩyonanio. Mwĩyonanio mũndũ ũreyonania akoragwo ahana atĩa? Gwĩjifanya. Haya, na gwĩtua. Auga gwĩtua. Twerwo nĩ gwĩtua. Atĩ ena kĩ? Atĩ ena nguthi. Haya. Atĩ nguthi na ngotoko. Na ngotoko. Atĩ
ati abotige abotige tuigue ati na ki na mwejibanyo ati na mwejibanyo mwejibanyo nenda twerwo atiriri mundu tuga ni gwetua ri tuga mundu akoragwo agika atia mundu uretua akoragwo ahana atia ata riu no njire mutumia uyu atiriri kana muthuri we wituaga ati aretua ki ati atua na hatire ki nduri undu ahana uguo ni gwetua aretua ata tuigue na nake mundu wina nguthi ni ndu mundu uramenya mundu uramenya nguthi haya nguthi he muthuri urauga na kaundu nguthi ni ki reke tuigue kuhiriria mbere baba itu tuigue nguthi ri ati nguthi ni nguthi akeria ri agira mwitio wa kanua tari gwite arete uguo ati mwitio wa kanua ucio ni uriku ni mundu akeria ri akaya tare tandu ari angi kwa tare gathiriria uguo gumiti guteo ati tare gathiriria wabi makofi kwake aya hena madamu ungi we haha ati uraiga gwika atia reke tuigue uhoro wa mwigano riu ri maretwa maya mothe ri ndenda turore riri mwionanio ri ni mundu ukoragwo ena kindu no ni endete kwionania muno oko ni aragurire gacati keru ndenda gukahumbira na jacket ona tariu kurite ona kurite kabambura yure biu athia kionana na kionanagia aragurire gacati ki keru haya oko ni kiratu kieru enakio mundu ucio ri akoragwo na mwionanio ni kaba athia gikaga atia agithiaga na gastairu nigetha muone ki kiratu na kira na kamuthiire kana tiguo haya na kuo gwetua ata tukiuga mundu ucio etuaga kenjoe ngufia igiri tuthiete gwetua ri gukaga kuringana na uria mundu ucio areka atia aretua tariu tukiuga atiriri muiretu uyu etuaga na ndari kanyamu turauga atia ni etuaga he kindu enakio no ndari mundu ucio ni wa mahe no amaheni na riu ni andu mekwenda riri ukaragia mo gatiga gwika atia kuhenania gwetua no gatiga gwika atia kuhenania he muthuri watwira horo wa nguthi tukiuga horo wa nguthi no watwira horo wa nguthi aya nguthi watwira ni gwika atia reke tuigue akuhiriria kamera tuone akenda getandu ari angi arageta tare kaundu ka mwitio uguo gagwitia konya kanua gwika mitugo uguo no kwari araria kwa ndaria straight forward atumito twake twa mwanya uguo akiaria tari mwitio arete yaga uguo akiaria niguo ni tukumuhete kio no reke tumuhurie roho makofi haya riu ri uguo andu matige ki haya nguthi haya gotoko no igo horo wa gotoko mundu haya gotoko uka twire horo wa gotoko muthuri haya tacoka haria ni ndirona ta ena gotoko ri haya ena ciana getoka haya toka ringi tureke ena gotoko haya tamurorei arathi atia ena gotoko acio ati gotoko ni ki muthuri gotoko tatwire niki gotoko ni mundu ngiga no eke kaundu na ndangika kana akaiga arathukumite mirioni ira no thaa ici ena king'ori nacio gotoko cia kuga undu utangihanika wabi makobi muhore nikumwikira ngufia undu utangihota gwika atia gwika ati uratinda ukira andu ndina mirioni imwe na ndiagite mirioni 5 cie bengi na hindi yo wina ng'ori na hindi yo wina ki wina ng'ori wabi makofi kwake yes asante sana riu ri ni twirwo horo wa mwejibanyo na noguo ki mwigano riu ri ni ngwenda njirwo kiugo kingi ki haha nigetha tuheane iheo icio ingi gwiciria ni kiugo nani ndiraigua ta ingienda kumenya kiugo giki ri gitagwo jase haya jase no gutwira jase niki ha thutha ta ni ukuhiriria ha muthuri rugamo jase niki
nä okorwo nä å rathiä rä å gathiaga må thirä rote waku å gathiaga å kä oya tå gå rå igå rå å guo mwä tä o ta å cio nä guo wä tagwo njacä na kwä yunanga na kwä yunanga ta wä yunanga hanini å rä a må ndå wä na njacä athiaga tacoka rä ngä mwena tuone må ndå wä na njacä å rä a athiaga wapi makofi kwake rä u courtesy of AMG Realtors wana kå rä a rwana mwena å rä a må hå rä ra irå ka må tarenda kå må hå rä ra rå no tå gakä hoka we ndå rä njacä haya å ndå å ngä mwä kä rä ro wona weretwo mwä kä rä ro mwä kä rä ro haya rä u njacä ici rä njacä ici rä mwana akä rä ra rä mwana agä ka atä akä rä ra kä nduta ingä igä rä haya mwana akä rä ra rä na tå tiramenya nä atä arenda rä nyina akoragwo akiuga mwana å yå ena kä ena gä cacä mwana ena kä ena gä cacä atä kana ena kä ena iå ndå na kä kä ngä tå kiuga atumia mwana akä rä ra å guo mugaga ena kä må ndå ena kä ena kä gä tango njacä no cio gä tango atä må ndå å cio no gå kå gia areka atä kå gia na ndaramenyeka nä kä areka atä arenda å guo nginya mwana akä rä ra rä na tå tiramenya nä kä arenda rä akoragwo ena kä njacä ena njacä haya atä he å ndå å ngä twerwo haha gä tango haya na mwä å nå ro na må thuri å nä tå må hå rä atä mwä å nå ro kwä yambararia twerwo kwä yambararia kwä yambararia horo wa nguthi nayo tå kuga må ndå wä na nguthi nä kä må ndå å ramenya guoko igå rå hena kä heo aya å ka må thuri kuhä rä ria å garå rå kä å twä re kuhä rä ria garå rå ko atä nguthi nguthi atä kä nguthi rä må ndå akä aria rä aria kamå tä å fulani akatarenda kwä gathä rä ria kä aria kaå ndå na må ico wa må themba akä aria akä ario araria rä enda kwa taretå gä ria tarenda kwä yambararia twarie ta må ndå wä na nguthi araria gä katå maå ndå ũguo yani ka mũndũ ka mwĩtĩo tuge andũ aya harĩ thaa ici wĩ cibũ tuge nĩ cibũ wĩ nguthi mũno nĩguo tuge thaa ici wĩ cibũ na ũrenda kwarĩria andũ aya wĩ na nguthi nĩgetha andũ mamenye nguthi nĩ ũkĩaria rĩ ũraria kamwĩtĩo ka mũthemba tamarĩrie ta cibũ merĩ rĩngĩ nĩ mahĩtĩtie ndĩrenda mwĩke ũguo mũthenya wa kana guothe inyuothe wapi makofi kwake na rä u ndä renda rwambe tå he atumia rä u nä wamenya wapi makofi kwake å ka reke å yå oka ithutha hani haya rä u rä må ndå gå tuä kaga irä-tu rä nä marä nguthi må no na mwarä wao akä arä ria må thuri kana akä arä ria mwanake nä aragie na nguthi na agacenjia kä nginya mwarä rie na å thiå renda rä rä atuonie må irä tu wä na nguthi rä å rä aragia gä kaga å geithie andå aya å mere nä å renda kå magå rä ra kä ndå må kawa na hä ndä ä yo ndå rä kanyamå reke tå igue å rä a ngiuga å kä arä ria andå aya na nguthi må rä ega njätagwo Magi ndä haha gå teithia andå mena kaå ndå mangä ndä mateithie no nyende kuona guoko nä moya ũngĩenda ngũteithia atĩa aya na njä ra nguhä rä må ndå wä na nguthi kå rä a arageria kuga rä he kaå ndå mekaga kä na tå moko na hä ndä ä yo ndå rä kä tamarä rie ta må ndå å tarä kä ndå na å retuo wä kä ndå Magi
Tire ngokinyia haria kira ngutire form. Ndio na ki tumuhorera riu ri tuiga twi guku ni undu wa kambuni iriku AMG na TV station hii tuitagwo atia Ithaga TV wapi makofi kwake riu ri ni ngwenda kuongerera atiriri hindi iria mundu arariria mundu kana riria wi muingi-ini ni wega twire mwiroreri ukaroraga uthio waku ugatigaga gukoragwo na kindu gigwitwo ki nguthi na kindu gigwitwo ngotoko riu ngienda kuwa uguo ri ndiraiga tondu he andu maheagwo ringi mariria andu hiki-ini kana mariria andu kanitha makaria na ki akone ta mutumia ri akauga atiriri if you don't mind no mukire twine to ni ithaa ria praise and worship na mungikigwa mutigo giukira no muikare to ni Ngai turainira ti mundu turainira mwathani agocyo ni mumonaga andu tacio uguo tumeraga matigage ki kana nguthi oko ni ta muthuri ri erwo haria mbere ati anyiti andu ki ugeni akambiriria kwaria ati ndo reke tuigue utire gwicaguna riu ri twaheo ritwa ringi kwiyamba ni tutierwo ni kwiyamba riu ri na mwithunuro ni tukwirirwo riu okorwo ni ta muthuri ri warugama handu ri mugikuyu mwega ri agirirwo ni kwaria tari na nguthi na ngotoko na gwicaguna na kwiyamba okorwo ni ta muthuri uthiage mbere ya andu ukariria andu wega wina gitio na winyihitie o mugikuyu mwega ndendaga gukorwo wina ki ena mwitio na ngotoko na riu no tukimoya aria marugama makaiga riu mwe murona haha njitagwo Waweru wa Kiraguri na ngiaria uguo ndiraria ngari gwakwa ni nyingi muno ni tondu ni ngoragwo na Range Rover 4 ni ngoragwo na Mercedes 5 ona ngiuka gwakwa gutikoragwo na ngeti uria mukoragwo mwikirite ngeti ya mahiga ni tondu gwakwa ngeti ni marori ngoragwo njigiriire namo na gituera nikio gikoragwo kingeti iria nene mwathani agocwo riu mundu ucio akiaria uguo akoragwo ena ki uguo kuma mothe twikage ate tukenyihagia riria twiki twi mbere ya andu exactly ngwiciria ni tuthiete wega ta wega na ni twathoma maundu macio na ngwiciria ni thuire andu mena mwithunuro na mwitio ona iritu matige gwitira athuri exactly na athuri matige gwitira airitu exactly ngwiciria ni tukinyete handu agukorwo tugithagumia ikereka riu ria mitugo miega muri akenu mutige tuhuria ruhi mutuhurira iruhi angikone mwakena aria matoe gibindi giki giukaga ri giukaga wairi Tuesday thaa 2 thaa cigana na ro Saturday muthenya wa Saturday naguo ni gicokagirwo rucini thaa cigana thaa 3 nitiguo uguo wathie TV yaku ya Ithaga TV hena ibindi njega muno ta giki gitagwo wirute ruthiomi na twina ingi nyingi ta kingi gitagwo kindu wanie na ingi nyingi nginya aria mendete mugithi twina nginya mwijoyo njuge ni ndakena muno ni twakena ni gutunyita ogeni nie ngetwo Waweru wa Kiraguri mwiroreri ucio ratwirorera hau he ungi unjui Njogu Comedian turane kuria Facebook Njogu Comedian mucoke muingire o kuria Facebook na YouTube angikorwo gibindi giki ni gia gukenia wingire YouTube page ni ya Ithaga TV na uthie haria Ithaga TV official mwena wa Facebook nigetha twaranirie hau nginya hindi iyo ingiri tutikirigane exactly wapi makofi ya Njogu right hatari undu tangaja mwiroreri wa ceceni ya Ithaga TV ucio ni mutonyi witu mundu gwitwo Njogu kana Waweru wa Kiraguri ni atuthomithia wega mitugo miega na ngehoka andu akamahuha ni mona andu Ithaga TV ti andu mari mwitio kana ni turi mwitio no ngaturie ti ona ni mwiroreri wa ceceni ya Ithaga TV ngehoka nduri wona mwitio wakwa ni amu nie ndire nguthi naguo ni ikereka riuma riega muno makiria ritwa riakwa ni Gaturu wa Njiri indi iguru wa mothe ngakuririkania kambuni nguthi ya wendia wa migunda ya AMG Realtors ni nakwira ona ukiigaga mwitio na mwithunuro kando mundu wina tuindo twake kani wega kaba witiage wina tu no ti gwitira andu AMG Realtors magakuririkania mugikuyu na mundu mwega
ona atari mwitio ni akoragwo ebangite na handu angita hake handu family ri hurukaga akirikio MG Realtors marakwira twika muigithia mugi muturire-ini waku nemu mari na project iria mari nacio iria cingikuguna we yake ki muturire na wake family yaku ngakuririkania wega niguo ciana ciaku itikana kuragie wariku riria ria ngimaigithagia migunda guku bururi-ini AMG mari na project iria mari nacio kuria mwena wa Naivasha Dry Port ario hot project ngakuririkania kwa ihinda riri Kayad ya Japan uguo ne kuga mitoka ya kuria iragirwo kuu ngakuririkania how 50 by 100 makunegereria na 1.2 wona woka na cash money na wenda kuriha na installments ario 1.4 twika muigithia mugi kuria mwena wa Juja kurio na migunda wathie kuria mwena wa Kangundo iyo ni phase 5 mario na migunda iria mari nayo aranirie na AMG kwetukira namba yo ya thimu ario 0796 888 555 na ithuĩ Taithaga TV angĩkorwo tabarĩra nĩ ya gũkenia wĩna kĩũria wĩna kĩo no ũhũthĩre namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ ario 23912 no ũrie kĩũria kana wandĩke ũndũ tũngĩenda tũhutĩrĩrie thĩinĩ wa topic ĩrĩa ĩrũmĩrĩire na ngehoka andũ akamahuha nĩ twathoma kaũndũ kamahuha nĩ twathoma kaũndũ aya rũhĩ rwa kũhinga